Thirikari nene nĩ ũrĩtwo gũtigĩra mũkenya wothe na kũthũngĩra mũbango-inĩ jwa ũgima wa mwĩrĩ jwa NHIF kenda gũtigĩra mtu wothe na kona ũtungata na kiri marĩja mega. Nkuruki nĩ ũrĩtwo nyiyogoti bo macini mwecha gĩtũmi iria mũno ciendekaga cibitari ta cia gũtumĩka igita ria mwanjie kenda cibitari cia antu kĩũmbe ciumba kũgũra macini iji na kenda antu bonthe bomba kwitha bakigwata ũtungata ũrĩa gũkubatara. Thirikari nene nĩ ĩraũrwo gũkorwa ĩgĩtigĩrĩra nĩ atonyia andũ onthe thĩinĩ wa mũbango wa NHIF wa vamwe na gũtethereria mathibitarĩ ngũrani kũgĩa na macini cia kĩrĩu cia gũtangĩkĩra maũrwaru ngũrani. Peter Mũrĩthi ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya Tenri Group of Hospitals arĩtie mĩario ĩno varia thibitarĩ ĩno ĩkwambagĩrĩria njĩra njerũ ya kũthĩnja arwaru ĩrĩa ĩtigaga karonda kanini mũrwaru agetũrũra thakame nini na akavota kũvora naihenya. Ũthĩnjani ũyũ ũtũmagĩra kamera cia mwanya na wĩtagwa laparoscopic surgery. Ile njia serikali inaweza saidia watu kabisa ni through insurance, social insurance fund. That's the only way, because if they enroll more people to the count, that means bigger coverage. Government should also allow subsidies in terms of taxation, so people are allowed and they're able to purchase, because it's also a huge investment. That's why they are not available. The machine is on a huge capital expenditure. Ino nĩ thibitarĩ ya mbere thĩinĩ wa mwena wa Mount Kenya gũkorwa ĩrĩ na macini ĩno na ĩrĩa ĩkũthiĩ vandũ vanene gũtethereria arwaru arĩa marenda ũtungata ũyũ. For practice no ĩkwo na njĩra gũthĩnja ya kawaida mũndũ aheo kĩronda kĩnene kuma ha gĩthũri-inĩ kinya ha mũgonyo-inĩ. No rĩu gũthondekwa na macini ya laparoscopy no tũronda tũnini hau tũraingĩria macini nda-inĩ na ndĩkũmotithia gũikara thikũ nini mũno itakinya thikũ igĩrĩ thibitarĩ. Wa ũguo macini ĩno ĩgatethereria arwaru arĩa marĩ na mũrimũ wa cukari na wa kwambatĩrĩra thakame arĩa matangĩthĩnjwa na njĩra iria cia tene. Andũ arĩa mena kũu icagi-inĩ mũndũ ena mũrimũ wa cukari kana wa hypertension na nĩretĩkĩra gũthĩnjwo mũno arĩa mena cukari no atĩ nĩekoragwo na kĩronda kĩnene no ndĩmaringĩrĩria rĩu no moke meko surgery kana upasuaji na macini twarwo ncio mũthĩ nĩ karonda kanini mũno okara macini ĩratonyo ĩkĩgĩra nda. Ngĩripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Rita Mwanĩki wa Mũciri.